Mwaria wa thirikari ya bũrũri wa Argentina Manuel niwe wanĩrĩire ikinya rĩa bũrũri ũyũ rĩa kwĩyeheria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rwa WHO, mũtaratara ũrĩa ugĩte wambĩrĩirio nĩ President Javier Milei. Maugĩte moete ikinya rĩrĩ kumana na ngucanio iria cieyumĩririe ciĩgiĩ ũramati wa rũhonge rũu, noho bũrũri wa China gũkorwo kĩheo kanya kũingĩrĩra ũtongoria wa rũhonge rũrũ. President Milei ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria hakuhĩ mũno a President wa America Donald Trump oete ikinya rĩrĩ akiuga matigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũnyitĩrĩra honge itaratĩ ya wĩyathi wao, ũndũ ũyũ ũkĩanĩrĩrwo rĩrĩ kĩgomano kĩa mwanya kĩa WHO kĩratwarithio na mbere mũciĩ-inĩ wa Geneva. We therefore continue to seek the support and engagement of all member states, including the US, for our shared vision to put WHO on a more sustainable financial footing. Bũrũri wa America nĩguo nyitagĩrĩra rũhonge rwa WHO na njĩra nene, ũkĩigĩrĩra makĩria ma $950 million mwaka-inĩ mũhĩtũku, bũrũri wa Argentina ũkĩigĩrĩra $8 million. No kĩũria kĩnene rĩu arĩ kana ũyũ nĩguo mwerekera ũrĩa mabũrũri marĩa atongoria maranyita mbaru ũtongoria wa Trump makuoya, na harĩa maũndũ maya mothe magũtiga rũhonge rũrũ rwa WHO. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.